Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Afilipi 4:6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo, thĩinĩ wa Ngai. rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, Amen. ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Twoiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na ma na roho. Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora e moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta. Akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ, kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria ũhonio ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, eheria mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Caitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa athamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku, reke ĩtige gũturwo. Reke mũthamaki wa athamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa athamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa, nĩ twarega mũthamaki wa athamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa athamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra. Ndatheria mĩtwe ĩno itũ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ nda Mwathani, eheria ruo rũrũ Mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ moko-inĩ mao. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku mũthamaki wa athamaki. Rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega, andũ aya marahũkĩte makĩiguaga ruo, Ngai mehererie ruo rũrũ. rũrũ. Twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, we mwene riri na mwene ũhotani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũthamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rũtaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tũhonerie andũ arĩa marĩ na ruo. Wĩgocithie rũcinĩ rũrũ Jesu, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Honia andũ aku mwathani, honia andũ aku Ngai, rekereria hinya wa ũhonio, rekereria hinya wa ũtorania, rekereria hinya wa kuohorana. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ ndũkareke yonje, meciria maitũ ndũkareke magaige nĩ tondũ wa ruo. Ndũkareke ngoro ici citũ itaranie, ndũkareke ĩno mĩĩrĩ itũ yakanwo nĩ mĩrimũ, ndũkareke nyitwo nĩ ũrugarĩ wa mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwaru, twathaithanĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na ruo mwathani. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtugi waku, we mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki. Harũrũkiria hinya andũ aya nĩgetha matũre makwĩhokete na mamenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtorania waku mwathani. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ kĩũmbe, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ngũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, nĩwe ngũgoca rũcinĩ rũrũ, nĩwe ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ, nĩwe ngũtũgĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njiguĩrĩra tha na ũhotane mũthamaki, ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩhotanĩra, ruo-inĩ rũrĩa ndĩhotanĩra, thĩna-inĩ ũrĩa ndĩnaguo hotanĩra. Hotanĩra andũ aya ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ wa ruo, ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo mahotanĩre, mbara-inĩ marĩ thĩinĩ wacio mahotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndarĩambararia rũcinĩ rũrũ. Cera mĩciĩ ya andũ arĩa mataraigua wega, cera mathibitarĩ-inĩ mwathani, ũiguĩrĩre tha athuri aya, ũiguĩrĩre tha atumia aya, ũiguĩrĩre tha anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ na ruo ciĩga-inĩ ciao, aya marĩ na ruo rũnene mĩĩrĩ-inĩ yao, aya matarahota kwĩgarũra no magarũrirwo, aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira, aya marĩ ICU mwathani maririkane, aya marĩ macini-inĩ Ngai ndagũthaitha ũmaririkane, aya marĩ Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane. Ndamaneana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Ririkana andũ aya mwathani, mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga, mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga mwathani. Hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ, hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega, hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru. We wĩ Ngai Ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti, ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ tũgũtũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanathinĩkanio Mwathani, twanenda kũharaganio Ngai, no wanatũtirĩrĩra, wanatũnyitĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ithuĩ ririkana Mwathani, niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya nĩ wĩra wa moko maku, atumia aya nĩ wĩra wa moko maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwĩhoka rũcinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta. Harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gariũra na Mwathani na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ, rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, rũa na thũ cia wĩra waku, rũa na thũ cia kiugo gĩaku, rũa na mena Kristo, rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa manarũgama, arĩa manenda gũthũkia, arĩa manenda kũharagania, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Caitani. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩyonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩyonanie. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane. Ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Mũthamaki wa thamaki, thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia, ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Jehova, tũrĩ a mwena wa ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩyenda, tũtirĩ na roho wa rũthũro. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki. Ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone, icio tũtigũtungata. Tũgũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, tũgũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We athamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩa thĩ kĩa andũ kuga na kanua, kĩanagarũrũka, kĩanacenjia, kĩanaikara ũrĩa ũtendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩa Theophilus no gĩcenjie, no kĩgarũrũke, no kĩgongona kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtingĩcenjia ona gĩtingĩgarũrũka. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, igongona ici no itĩĩre andũ maũthĩ, no ndeithie ndikanatĩĩre andũ maũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hinya wakwa, wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ, ndahoya ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ndahoya ũndongorie arĩ we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, menyete we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Afilipi 4:6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Twoiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na ma na roho. Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora e moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari Nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe wa ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nawe hinya wa Ngai ũrogũtongoria, wega wa Ngai ũrogũtongoria, Ngai witũ aroetĩkĩra kũigua mathaithana maitũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩega nĩ gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai mũno na gũtĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime o harĩa mũndũ arĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Na nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũrĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na inyuĩ na nĩ tũthiĩte wega. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ wa kũguũrĩrio, Ngai witũ no atũthomithĩtie maũndũ maingĩ, na Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, chapter ĩrĩa twathiĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ, verse 1. Rekei tũthome. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa mathathayagia Ngai kuo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũmenye nĩ ameririe kabuku haha na kamũrũrĩra, rĩu ningĩ nĩ atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore thĩinĩ wa Ezekieli 40. Tacoka na thutha hanini ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 40, niĩ nĩ humbũrĩtie na no tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekieli, I mean Zekaria 2, tũigue nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na handũ ha kwambĩrĩria raini ya gatatũ, tareke twambĩrĩrie raini ya mbere nĩgetha ũnyite ũhoro ũrĩa Ezekieli nake aheirwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũgũthoma nginya verse 4, ũthikĩrĩrie. Na rĩrĩ, mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo, o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio, mũthenya wa 10 mũthenya wa 10 wa mweri, naguo nĩ mwaka wa 14 kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahũrirwo rĩ, mũthenya oro ũcio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, agĩkĩndwara o itũũra-inĩ rĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ, ngĩkĩigua na cioneki, ũthikĩrĩrie mũno, cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Ũyũ nĩ Ezekieli. Nake agĩkĩndwara oho, na atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu no wambĩrĩria, na atĩrĩrĩ, hagĩgĩkorwo he mũndũ ho na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Na hau ũkururĩre, mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango. Bwana asifiwe sana. Na ũthikĩrĩrie, na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũgũta ona mũrangi wa gũthima naguo na guoko, agĩkĩrũgama kĩhingo-inĩ. Nĩ wona ũhoro wa mũrangi nĩ wacokerwo haha nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ga kana, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua mũrũ wa mũndũ? Bwana asifiwe sana. Ũmaige ngoro-inĩ yaku. Ugai ameni. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nyũmba ya Isiraeli ĩtharĩtwo na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Isiraeli ĩhĩtĩtwo na mĩena yothe nĩgetha yumbũrĩrwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha ĩrwo maũndũ marĩa Ngai witũ abatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩcoka ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sekaria 2, ndĩrenda tũnyitithanie mabuku macio tondũ nĩ tũthomete mũno mabuku maya na nĩ tũĩ wega ũrĩa maroiga. Tareke twambe tũrĩkie kamũraini ga kana, tũcokere kamũraini ga kana nĩgetha ũnyite tũgĩthama hau. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa gatano, no ngwendaga tũkinyie hau kamũraini kainya. Na atĩrĩrĩ, kwarĩ rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba ĩyo rwamĩrigicĩirie mbarĩ ciothe. Nake mũndũ ũcio anyitĩte mũrangi wa gũthima na guoko. Ngwenda tũcoke ũhoro-inĩ wa mũrangi wa gũthima na guoko gwake wa mĩkono 6, na mũkono o mũkono waguo ũkaraiharaiha irata rĩmwe gũkĩra mĩkono ya ndũire. Nake agĩgĩthima wariĩ wa rũthingo rũu, naguo ũgĩgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe. O nakuo kũraiha na igũrũ agĩgũthima, na gũgĩtuĩka nĩ mũrangi ũmwe o naguo. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũre mũno. Ũhoro wa gũthima itũũra, ũhoro wa gũtuĩria hekarũ, ũhoro wa kũnengerwo mũrangi. Bwana asifiwe sana. Mũrangi ũrũgamagĩrĩra mũthĩgi, no nĩ ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkoragwo ũkuĩte na ũkĩonania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo wonaga ona thirikari nĩ ĩrũaga na arĩa manangaga mĩrangi. Ona mabũrũri ma nanja marĩa me mĩrangi mĩnene na mĩariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtuĩkaga mbaũ na igathakaria kũndũ mũno. Mũrangi nĩ mũtĩ wa bata mũno, no thĩinĩ waguo rĩ, ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ũminaga mbara na nĩ ũminaga thayũ. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũmenyo na nĩ ũhũthĩkaga na njĩra ya ũtaũku. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ wega wĩrorere maũndũ na maitho, mũrũ wa mũndũ, no meiguire na matũ. Maũndũ marĩa ũkwĩrorera na maitho na marĩa ũkwĩiguĩra na matũ, maũndũ macio maige ũmatwarĩre nyũmba ya Isiraeli. Nĩkĩo nake Johana ũndũ ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wake, nĩgetha ume na thĩinĩ wake ũrĩa Jeremia arĩtie. Na nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia, nĩ ũkũririkana tũrathomire Jeremia cigana. Ume na thĩinĩ wake nĩgetha aũhe mbarĩ ya Isiraeli, ona aũhe andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte, nĩgetha maigue ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo, na nĩgetha mataũkwo nĩ ciathĩ cia Ngai na mwaka wa Ngai, nĩgetha mataũkwo nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. No rĩu tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ, hau nĩho itarenda tũũre mũno, tũrorete kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ Johana arĩkia kũmeria kabuku na ge kanua-inĩ thĩiniĩ, maandĩko moigĩte gacamaga ta ũkĩ, no gakinya nda gakĩmũrũrĩra mũno. Ũrũrũ ũyũ akĩrwo no nginya aũrekererie na no nginya athiĩ akarathĩre Aisiraeli na arathe rĩngĩ, na athiĩ kũrathĩra ndũrĩrĩ, athiĩ kũrathĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. Na andũ a mĩario yothe, githĩ tiguo kiugo gĩtwĩraga na kĩratwĩra? Na andũ aya atũmwo kũrĩo matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa meretie, matiĩtaũkwo nĩ kĩrĩa arĩte, no nĩ mekũigua na aingĩ ao nĩ megũtaũkwo. Nĩ mekũigua na aingĩ ao nĩ mekwaga gũtaũkwo, o ta ũrĩa ũmũthĩ gũtariĩ. Ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩrĩa gĩthikagĩrĩrio mũno nĩ kĩrĩa kĩna ũingĩ wa andũ, no ti kĩrĩa kĩna ũingĩ wa ũngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa kĩama gĩtikoragwo na ũingĩ wa andũ, gĩtikoragwo na ũingĩ wa kĩrĩndĩ. Ũrũrũ ũrĩa wa ma ndwamũkagĩrwo ũrĩa ũngĩciria, na ũngĩkorwo nĩ wamũkagĩra kiugo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, menya we wĩ mũndũ wa mwanya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete mũiguĩre wa mwanya na mũtaũkĩre wa kiugo wa mwanya, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo ũngĩthoma haha thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ karoiga ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na cioneki cia Ngai irekereirio ciĩna ruo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tondũ itiramũkĩrwo. Cioneki iria iramũkĩrwo nĩ cia andũ, nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũkwambarario, nĩ mũgũtũgĩrio, nĩ mũririkanĩirwo ciana. Icio ciamũkagĩrwo mũno ona kanitha-inĩ andũ moigagĩrĩria kugĩrĩria. No kĩoneki kĩa Ngai, thiĩ ũtigane na waganu, thiĩ ũtigane na ũici, thiĩ ũtigane na maheni, thiĩ ũtigane na ũhoi wa mĩhianano, kaingĩ na kaingĩ nĩ gũthekio ũthekagio nĩ kĩrĩndĩ. Ĩĩ nĩ twaigua. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai ta andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli, akĩnjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ. Naho hau kĩrĩma-inĩ kĩu ngĩona tarĩ gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini. Na ũririkane thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na Sefania, nĩ tũthomete ũhoro wa mwena wa gũthini. Tumesoma hiyo mambo yote. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ kĩrathi tũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ, hau ndatwarwo rĩ, hagĩkorwo he mũndũ ho. Mũndũ ũyũ nũ? Na mũhianĩre wa mũndũ ũyũ rĩ, watariĩ o ta gĩcango. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ciothe gĩcango kĩngĩgwetwo handũ, ona ũkĩroraga mahiga marĩa me goro, onaga riri wa Ngai, onaga ũthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko maroiga mũndũ ũcio atwarirwo harĩ we watariĩ ta gĩcango, agĩkorwo anyitĩte rũrigi ruogũta. Ũgũta ngwĩciria nĩ ũta. Bwana asifiwe sana. Agĩthima. Bwana asifiwe sana. Ona mũrangi wa gũthima naguo, naguo kwaga kĩrũgama kĩhingo-inĩ, eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Eharĩirie kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩarĩirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, akĩmwĩra, mũrũ wa mũndũ, teka atĩrĩrĩ, wĩrorere maũndũ na maitho, no meiguire na matũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ ekuonio matarĩ ma kwarĩria Isiraeli, na nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na maũndũ ekuonio aige ngoro-inĩ. Na nĩkĩo tũrathomaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩerirwo nĩ mũraika wa Ngai mĩario ĩyo yoima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio. Ĩyo mĩthingĩrĩre, no ndũkamĩarie kana ũmĩandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ ma kuona, ma kwĩiguĩra na ma kũiga ngoro, na nĩ kũrĩ marĩa ũnengeretwo ma gũtwarĩra Isiraeli. Hitho cia igũrũ nĩ hithe. Na waigua gũgĩtuĩka ũhoro ũyũ ũhithĩtwo, andũ aingĩ tũtirĩ twataũkwo nĩ kiugo kĩu. Twĩciragia ũhoro wa igũrũ kwĩrwo ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũgĩtaũra kiugo kĩu, kaingĩ ona niĩ ndĩikie ho, tũgĩtaũraga na mwĩrĩ na thakame. Tũtigĩtaũraga twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Tũgĩgĩtaũra twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũgĩgĩtaũra wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ũcokagio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũgacokio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Sefania kũngĩhotekeka. No Sefania ndingĩranĩte nayo mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩu. Bwana asifiwe. Na nyendaga kuga ũrĩa njĩkĩte, kana research ĩrĩa njĩkĩte, kana kũrĩa thomete nganyita atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga. Githĩ ta rora mũndũ ta Johana, nĩ kũnyararwo anyararĩtwo nĩ mũthamaki. Na ta njĩrai atĩrĩrĩ, ĩ Johana acinagwo nĩ mũthamaki ũrĩkũ na maguta, nĩgetha thiĩ gaikio gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Patmos rĩ? Ta njĩrai nĩ mũthamaki ũrĩkũ wamũhagĩrĩte na nyũngũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũrugana maruganaga na maguta. Andũ arĩa ogĩ nĩ kũhũrana mahũranaga na mahiga, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa ogĩ nĩ gũikania maikanagia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No nĩ ũũgĩ wa thĩ, nĩ ũmenyo wa thĩ, tondũ hinya wao wathiragĩra nyũngũ-inĩ ĩyo. Ũmenyo wao wathiragĩra irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ũtaũku wao wathiragĩra mwaki-inĩ ũrĩa maikagia Shadrach na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũmenyo wa thĩ ũthiragĩra harĩa manyitĩra mũndũ wa Ngai na mamũkinyia iherithĩrio-inĩ. Ta rĩu mũthamaki ũrĩa wetagwo Pasuri ũrĩa wahũrire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ tondũ wa ũnabii wake, ũmenyo wake wakinyire hau. Narĩ mũũgĩ mũno ũmenyo-inĩ wa maũndũ, no nĩ ma thĩ. Thiri cia igũrũ ciarĩ thĩinĩ wa Jeremia ona ohetwo na ndungu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmenyo wa thĩ he harĩa ũkinyagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Ũmenyo wa thĩ he harĩa ũkinyagia andũ arĩa mararia ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Na hau mwamakinyia mũtingĩmakĩria hau. Ũmenyo wa igũrũ ũkarekererio na thiri cia mũgambo ũrĩa ũiguĩte no kerwo maũndũ maya meigĩre ngoro-inĩ yaku. Maũndũ maya meigĩre meciria-inĩ maku. Ta rĩu he kiugo kĩngenagia mũno kĩa Jesu Kristo agĩkũra. Maandĩko moigaga maũndũ maingĩ ma marĩa ekaga ũnyinyi-inĩ wake. Mariamu ameigagĩra ngoro-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ameigagĩra ngoro-inĩ yake. Na akĩmeigĩra ngoro-inĩ yake nĩkĩo kuona ihinda rĩa ũgima rĩambĩrĩria mathiĩ thĩinĩ wa Kana ya Galili. Mariamu nĩ arĩ na ũma atĩ mũriũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no agarũre maĩ maya matuĩke ndibei tondũ wa maũndũ marĩa aigĩte ngoro-inĩ yake. Arĩ na bairo nene mũno. Tũgĩthiĩ kũna agĩkona ũyũ, tũgĩthiĩ kũna agĩkona. Bwana asifiwe sana. Atĩ Mariamu nĩ aigagĩra maũndũ macio onaga na aiguaga nginya Jesu akĩaria ngoro-inĩ yake. No ndeigagĩra ngoro-inĩ yake tũmũhoe, ti tũhoe Mariamu. Ndarĩ handũ arokĩra mahoya-inĩ kwanja makwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoe mũriũ tondũ Mariamu e kaburi-inĩ ta andũ arĩa angĩ. O ũrĩa Petero me kaburi-inĩ ũguo noguo Mariamu e kaburi-inĩ. No mũriũ nĩwe wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩtoria gĩkuũ na agĩtoria kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ aya Ngai mageragĩra, he harĩa makinyagio nĩ thĩ. Namo maũndũ maya mothe maraiga ngoro-inĩ, maya marĩirio Ezekieli, marĩirio Zekaria, marĩirio mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Johana, nĩmo makoragwo marĩ hinya wa ũthingu, na nĩmo makoragwo marĩ ũhoti wa ũthamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 8 kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa araika arĩa 7 marĩ na mbakũri, nĩ tũthomete ũhoro ũcio, nĩ tũthomete ũhoro wa mbakũri ĩyo, tũgathoma ũhoro wa gacuri kau kaihũrĩte ũbumba. Ngai witũ nĩ atũririkanie na tũkĩigua ũrĩa mũraika ũcio erirwo atukanie ũbumba ũcio na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mwaki ũgĩũka agĩkurumania mbakũri ĩyo thĩinĩ wa kĩgongona, igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Araika 7 makĩambĩrĩria wĩra, ta ũrĩa rĩ igongona rĩa kũhe araika hinya mambĩrĩrie wĩra. Nĩ tũthomete tũkaigua ũhoro wa mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na mũraika ũyũ wĩ hinya tũkaigua wĩra ũrĩa arutaga. Na tukamenya ngĩmũhe ũhoro wa mũraika wĩ mĩtũkĩ na nĩwe ũgũtharaga ũgwati-inĩ ũkoigaga hĩ ndatigia hani ngari ĩtamaka nĩ ĩngĩagũtha nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ ũgũtharaga tondũ araika aya matharaga kĩrĩa gĩ kĩao nĩ matharaga kĩrĩa gĩ kĩao. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana kana nĩ ndateng'era mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ wĩrorera maũndũ na maitho we mũrũ wa mũndũ ũmeiguĩre na matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmeiguĩre na matũ namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ũngĩneo ya mũndũ ũmenye ĩno no hoeire tondũ ndĩamĩaria ĩkũrehe mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũbatiĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya na gũkũrana ndũmĩrĩri cia kwanĩrĩra ona rĩera-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana ndũmĩrĩri ingĩnengerwo yaku ngũhoere wanditinde ngĩkũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ ingĩneo njĩrwo njũke ngũkinyĩrie. Na ngĩrwo njũke ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri nĩ harĩ ĩngĩ ngoragwo njigĩte ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa andũ a Ngai harĩa makinyagio makinyagio harĩa thĩ ĩna ũhoti waho. Okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ. Stefano akĩhũrwo na mahiga nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũno mũthenya tondũ ndĩ research-inĩ ya ibuku rĩa Atũmwo. Akĩhũrwo na mahiga ũhoti wa thĩ wakinyĩte hau, no we na maũndũ me ngoro-inĩ arona igũrũ rĩhingũkĩte. Ndaramakio nĩ mahiga maya manyu no inyuĩ nĩ mwakinya mũthia. Arona igũrũ rĩhingũkĩte na akona mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wega kũiguaga ndũmĩrĩri na cioneki cia Ngai wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndimenyaga nĩkĩ ahunjia mambĩrĩria gũkĩra cioneki iria monaga cia Ngai nĩ cia thamaki. Ta rĩu prophecy iria ciĩkuo nĩ cia bũrũri na matirathaga ũndũ ũmwe, tũtirathaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩ atũteithie tondũ hena roho wa confusion haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na twĩtĩkĩre kuona cioneki cia Ngai. Neno nĩ commanding tone ũnyite mũno tondũ ngwĩciria haha Ezekieli ndehingĩte no nginya ngĩerirwo na cioneki iria ũkuona Ezekieli rĩ ti cia kũrĩa na kũnyua, ti cia ngima. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ arĩa mahenanagia Ngai aranjĩrire, Ngai araririe, ngaigua tha nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩirio nĩ Ngai na mana roho na mabiũ kũna, no nĩ kũrĩ andũ metũmaga na andũ maiyagĩra. Na nĩ ndamũthomeire ũhoro wa andũ arĩa maiyagĩra cioneki thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ no ũririkane nĩ Jeremia cigana. Na ũhoro ũcio Isaia he handũ aũkuĩtĩte na njĩra ĩtarĩ ya wariĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone diviners magĩũka gũkũria Ngai aroiga atĩa rĩu thĩinĩ gũkũ, akĩenda gũkũhĩngĩca. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga ĩ, nĩgetha athiĩ agatware ndũmĩrĩri. Na andũ arĩa me thĩinĩ wa cioneki-inĩ cia Ngai, tigagai gũtuĩka atana na maũndũ ma thĩinĩ, nĩ mũkwĩninithia ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu anabii athuri akũrũ nĩ waingĩ gũkĩra anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na rũirigo rwakĩtwo na kũu nja ya nyũmba, na rũirigo rũrũ rũmĩrigicĩirie nyũmba yo, rũrigicĩirie nyũmba yothe, rũrigicĩirie mbarĩ ciothe. No nĩ harĩ na mũndũ ũhandĩtwo ũrũgamĩte na mũrangi. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũrangi nĩ ũrũgamaga mbara. Ũngĩkora mũndũ ũgĩthima gwake, ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũgĩthima gwaku, atĩ nĩ Ngai wakwĩra, ĩgũkorwo arĩ mbara nditũ. Ũguo mũrangi ũmenye nĩ mbara ya kĩroho. Na rĩu ũkũigua andũ ningĩ nĩ mambĩrĩria kũrota na mĩrangi, mambĩrĩrie kuga ningĩ me mbara-inĩ cia kĩroho, tondũ ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana. Mwathani witũ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Gĩtũũro gĩkĩ gĩakĩtwo mwena wa gũthini nĩ kũrĩ itũũra rĩgwetithanagio na ũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ itũũra rĩohithanagio na ũthingu wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthingu, ta rĩu kwĩ hĩndĩ example nyinyi, kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta, na ngĩona mũtumia ũmwe mũrwaru mũno wabataragwo mahoya. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ etagia tiga mahoya. Na e harĩa arĩ, tondũ arĩ mũrango-inĩ, etaga mũndũ o wothe ũrahĩtũka, ndagũthaitha wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũka ũhoere nginya ũkaigua tha. Na ũndũ ũrĩa wamakirie, tondũ nĩndagereire hau, niĩ ndanjĩtire ndĩmũhoere, ahũthĩrire ciugo ici, nĩ wakinya, no tiwe ndathiĩte kuona, ũguo nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndakinya. Tũkĩhoya nake one gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, he ciugo erire Ngai, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara, mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ oima mũnyotu, nĩ anyotoka ngĩmaka. Mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ ekwagagĩte, no nĩ akindĩria. Ũngĩenda kũnjoya rĩ, njoya. Bwana asifiwe sana. Ngĩona ng'aragu na ngĩona nyota ĩ thĩiniĩ mũno, mũndũ ũkũbataraga tu o tũmaĩ tũhehu e muoyo, amũkundie tũmaĩ tũhehu e muoyo. Na andũ arĩa etaga ũkai mũhoere nĩ moko maikagia, tondũ moigaga nĩ kũgũrũka. Tondũ mũndũ akĩrĩ thibitarĩ rĩ, angĩgĩta o mũndũ wothe amũhoere githĩ ti kũgũrũka. Thĩ ĩkinyagia ũhoro hau, na thĩ ĩtuaga cira ũguo. Na tondũ ndakĩrĩ rumu-inĩ ya andũ arĩa makĩrĩ na malaria rĩ, cira tũhiũhaga gũtua wake. Oigire mũndũ wakwa wa na thĩiniĩ nĩ agimara rĩu, na ruo rũingĩ mũno, oima mũnyotu nĩ anyotoka, niĩ ngũiguaga nĩ ndĩrenda ũndũ, nĩgetha ingĩkorwo ndigũtuĩkania muoyo-inĩ ũyũ, nduĩkanie ũtheru-inĩ wa Ngai na ũthingu-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe mabataraga gwĩkĩrwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Onawe kwĩ hĩndĩ ũiguaga kwagaga ũkaigua nĩ ũnyotire ndũramenya ũrĩa ũrenda. Kwĩ hĩndĩ ũiguaga gũcaya ũkaigua gũcakaĩka ũkaigua to gũkua ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mũndũ wa na thĩinĩ nĩ akoragwo na nyota sana sana angĩkorwo oimĩranĩtie ngoro umĩranĩtie ngoro na Ngai. Thĩ ndĩmakaga. Mũndũ ũrĩa ũmakaga nĩ ũrĩa wĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai na wĩna maũndũ mahithe ngoro-inĩ. Ũbataraga o kũigua cioneki cia Ngai, o kũigua mũgambo wa Ngai. Na haha nĩ haritũ na nĩ ha ũũgĩ. Kwĩ hĩndĩ ũkiraga ũkaigua ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na kwĩ hĩndĩ ũngĩkira ũguo ũigue wĩ njaga. Tani kwĩ hĩndĩ ngiragwo ngaigua ndirĩ na andũ maranyitĩrĩra mahoya-inĩ. Ũkaigua andũ aya Harũni waku na Huri waku nĩ anogu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũnganaga na tũmathĩna, ũkarigwo tũmathĩna tũtũ twambĩrĩria nĩkĩ, ũkaigua nĩ ũrenda gũcaria, nĩ ũranyota. Bwana asifiwe sana. Na ndũranyotio nĩ maĩ maya ariũ na arĩa ithe witũ. Ndũranyotio kana ndũrahũtio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũrabatara mũndũ waku wa na thĩinĩ gwĩkĩrwo hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe wahurũkire the late ithe wa Recho Sebesh Mbogu wa Marioni. Kwĩ hĩndĩ okire kũrĩa njatha-inĩ akĩnjĩra mũtungatĩri nyuma thibitarĩ na ngwendaga o ũhoere tu. Ũhoere na ũhake maguta na ti wa kanitha itũ. Ũririkane ũguo. Njiganĩre. Bwana asifiwe sana. Na ũhe tũmaĩ twaku tũrĩa ũnyuaga kĩgongona-inĩ ũkĩhunjia. Icio nĩcio ciugo iria ahũthĩrire. Tũmaĩ twaku tũu ũhunjagia ũigagĩrĩra hau tũu twa kĩgongona nĩtuo ndĩrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩhoya twarĩkia kĩndora kĩnjĩra harĩ ũndũ ũtekĩte. Ndũhete maĩ ma kĩgongona. Nĩ ũrutani ũkoragwo wĩ thĩinĩ mũno. Na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa Ngai kana nĩ ndwari ya Ngai ĩgũtwarithagĩria o roho-inĩ mũtheru na haha ũthikĩrĩrie mũno. No mũrimũ wa ngoma wendaga kwĩgera ngero na kwĩyũraga na kwĩnina. No mũrimũ wa Ngai kana ndwari ya Ngai ũkoragwo wĩna thayũ wa Ngai, ũkoragwo wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũkoragwo wĩna riri wa Ngai. Ta nĩ ũkarora ona kaingĩ atumia arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai kana athuri arĩa akũrũ makũrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai matiaragia matũhũ na matiaragia irumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo kuona he mũnabii wa Ngai wĩtagwo Isaia nĩ ũkũnjĩra atũmĩtwo kũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atwarire gĩtanda-inĩ, atwarire ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũreherwo wa ndũmĩrĩri ndamakire nĩ gĩkuũ. Ndoigire ongererwo matukũ tondũ nĩ etigĩra gũkua. Ũnyite mũno. Erire Ngai njagĩte o kaũndũ kamwe kega ndaneka. Bwana asifiwe sana. Njagĩte o kaũndũ kamwe kega ndaneka. Nĩ maũndũ maya ma cioneki cia Ngai, nĩ maũndũ maya ũrerwo ũige ngoro-inĩ nĩ manyotaga, nĩ mahũtaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Ngai witũ amũrathime. Andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo me ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro ici ikĩnyota. No kaiguaga mũndũ onona ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, mũndũ e gĩtanda-inĩ, nĩ kũrĩ andũ makĩyohaga itambaya, kũrĩ andũ mohaga iremba. Wona gĩtambaya gĩa kanitha, ũka ndagũthaitha ũka ũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo Theophilus Church, we mũndũ wa Theophilus ũka ũhoere. Wona gĩtambaya kĩa mũndũ wa Guild, ũka ũhoere. Wona gĩtambaya kĩandĩkĩtwo CWA SWA, ũka ũhoere. Tondũ he handũ ũrenda gũkinyia nyota ũcio waku, he handũ ũrenda gũkinyia hũta ĩyo yaku nĩgetha iganĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩmo maũndũ marĩa tũrerwo twĩiguire na matũ, tũmaige ngoro citũ na tũmamenye na tũmataũkwo, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ndũrĩ wathiĩ kũrora mũrwaru, arĩ guka wanyu, arĩ baba wanyu, arĩ cũcũ wanyu, e gĩtanda-inĩ ona e mũciĩ, ndarĩ ũndũ araria no kiugo kĩa Ngai. Niĩ rĩ, ndĩna thayũ wa Mwathani na ngoro ĩno yakwa ti ndwaru, ĩno ngoro ti ndwaru, nĩ mwĩrĩ ũyũ mũrwaru. Na ũngĩ arakwĩra nĩ ngũkua mũgae mĩgũnda, mũkarumwo, tondũ kĩrĩa kĩmũkinyĩtie hau nĩ thĩ, na thĩ ĩkinyagia mũndũ harĩa ĩngĩhota, no igũrũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩacio. Igũrũ rĩerũ nĩ rĩkoragwo na thiri rĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thiri ĩtonekaga na maitho ma mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo ũhoro wa mũrangi ũyũ wanengerwo mũndũ ũgwĩtwo Johana, reke tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ 11. Tũtikwamba gũthoma thĩinĩ wa Zekaria 2, tondũ nĩ tũthomete mũno ũhoro wa Zekaria tũkĩaria ma, na no ũkũnyita ũhoro wa mũrangi ĩyo Zekaria 2, no wĩthomere na nĩ wĩthomagĩra, nĩ tũmĩhũthagĩra. Ũguo Ngai witũ akũrathime. Na ũngĩkorwo waingĩra ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ waku hihi no tũhutie Zekaria 2 twagĩa na ndagĩka, tondũ no ũkorwo wĩ mũgeni. Ta gwĩciria andũ othe nĩ aitũ, no nĩ kũrĩ ageni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, na nĩ waigua nake mũndũ ũgwĩtwo Zekaria kwĩ maũndũ erwo aige ngoro, aigue na matũ. Kwĩ maũndũ Johana ũyũ arerwo, ĩĩ we maũndũ macio ndũkandĩke, we makinyie hau, meigĩre ngoro. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ kũrĩ maũndũ maku wĩigagĩra ngoro, ma ũũgĩ wa Ngai, ma ũmenyo wa Ngai, ma ũtaũku wa Ngai. Ona niĩ kwĩ maũndũ ndoraga ũguo ngona maya reke ngire namo. Na maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa Isaia 42, Jakubu rĩ aikaraga ta gĩtumumu, no ndungata yakwa ũngĩhana Jakubu, no tariĩ ta Jakubu. Kwĩ maũndũ ũrona, no kona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega, no ũkamba gũkira wĩrorere andũ, ũkamba gũkira wĩrorere andũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa twarĩ Njatha-inĩ nĩ njũĩ no mũririkanie twathomete Isaia 42 ha. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime. Maandĩko maroiga, ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, ngĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ũmathime, ũmarore ũguo magere ũguo mathime na ratiri ya maitho na maitho ma kĩroho. Ũmenye marathathaiya Ngai irĩkũ kuo. Reke tũthome kamũraini ga kerĩ. Bible yakwa ya rendi mũigire kũ bro? Haya. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo. Ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Haha hena ũrutani ũngĩ ngwenda twĩrute. Nacio nĩikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Mĩeri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Mweri mĩeri 42 mwaka ũmwe ũkoragwo na mĩeri igana? Okay, ũguo nĩ mĩaka igana. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩcirie ũhoro wa itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ. Hekarũ nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tigana narĩo. No menye mũndũ ũyũ rĩu nĩ hena kĩndũ kĩramũrũrĩra nda. Hena ũndũ ũramũthũkĩra nda. Hena ũndũ ũramũrĩa na thĩiniĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkarathime, ndũkarĩrathime. Amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Nacio nĩikarangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Bwana asifiwe sana. Mĩeri 42. Mĩeri 42 rĩ nĩ mĩaka igana? Kana ti mĩeri 42 haha? 12 times 3 Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ mũgwĩka mathabu kahora tondũ nĩ ndĩrona anja itaraheanwo ihanaine, no nĩ ngũcokera nĩgetha ũnyite. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo. Wathiĩ kũgera andũ arĩa me thĩinĩ wa hekarũ, ndũkarĩthime amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Nacio nĩikarĩrangĩrĩria itũra rĩrĩa itheru mĩeri 42, 42 months. Reke twandĩkĩrwo na gĩthũngũ tuone kana nĩ tũkũnyita kana taikũrũkia thĩ hau kuria. Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa 42 months ũgaĩte rĩ by 12 rĩ ĩroka kĩ? Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha ũigue, ũnyite no understand. Na nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1000, ndakwĩra nĩtwaingĩra mathabu-inĩ, na 260 mehumbĩte makũnia, matukũ ma ruo, matukũ ma kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo twainaga tene nĩ rũinĩtwo nĩ mũthuri mũrata na ũtuĩka nĩ akĩndeire mũno. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wa Ngai wetagwo Elijah, na nĩ ndakwĩrĩte ũhoro ũcio atangĩkorwo Nĩ ũriganĩirwo. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ, na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, haha ũthikĩrĩrie mũno, ona nabii macemanie kĩrĩma igũrũ, rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Anabii aya marerwo rĩ, ũmenye mũndũ ũgwĩtwo Elijah arĩ nao kĩrĩma-inĩ, no akĩgĩa na ũũgĩ wa kũmagayania, akĩhakania hekarũ ya Ngai na akĩhakania hekarũ ya ndaimono. Johana nake akĩrwo ũtigithũkanie andũ aya. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekaru tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ cia Elija ikĩigwo mwena ũyũ nĩgetha ũtaũkwo, na anabii a Elisha, a Elijah makĩigwo mwena ũyũ. Na tondũ mena thiri cia igũrũ, tondũ Elijah ena thiri cia igũrũ, nena ũndũ wĩkindĩrĩte thĩinĩ wake wa ũhonokio, etia mwaki nĩ wokire na ũgĩcina kĩgongona. Nĩ tũgũcoka tũmenye ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Luka. Luka kũrĩ ũndũ arĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩthoma reference icio nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ. Haya, nacio nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Haya, naniĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Reke tũthome kamũraini ga kana. Acio noo mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩrĩ o na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa thĩ, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya mwathani wa kĩ? Wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thoma kamũraini ga gatano. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao ũkamanina thũ icio ciao. Na mũndũ o na ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru, no nginya oragwo oro ũguo. Gĩkĩ kiugo kĩritũhire no gĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatandatũ. O mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. O na mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame, na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ, o hingo ĩrĩa mangĩenda. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe bũrũri wa Kenya wahũrirwo na itũhũhũ. Andũ arĩa mathomete mũno ũhoro wa science, nĩ ndendete science mũno no nĩ ndonire ndathoma mũno nĩ ngũgũrũka, mũtingĩonire mũndũ wa kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai, ũguo nĩ ndatiganire nayo, ndamĩtigĩire standard 2. Bwana asifiwe sana, ngĩona ndĩrandeithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya mena hinya, na andũ aya no moke haha itũũra rĩrĩ rĩa Rũirũ magũthe itu na ũũgĩ wao, kure mbura, makĩenda kũgacĩrithia ũnene wao. Na hakorwo he mũndũ, na marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno. Na nĩgetha mwĩtĩkie ndĩ wa Ngai mũnene, ambarariai moko na igũrũ tũhoe kure. Itu rĩkaguthwo na njĩra ya ũgĩ. Kwĩ hĩndĩ gwekirwo ũguo rĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya, na no mũtumia wakwa ndaguũrĩirie ngĩmwĩra macio nĩ maheni, nĩ maandĩko marahinga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Gũtirĩ mbura yoira ya Ngai, ĩyo nĩ ya mũndũ. Na andũ magĩkena makĩhũra rũhĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngũcokerere kamũraini ga gatandatũ ũigue, na ga gatano na ga gatandatũ. Na tũtigũteng'era, tũgũthoma haha wega tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia wega nĩgetha tũnyite, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ngwenda tũmenye. Ũmũthĩ ndingĩaria maũndũ maritũ mũno. Na na mũndũ ona ũrĩkũ, na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũru, mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao ũkanina thũ icio ciao. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũru, no nginya oragwo o ũguo. Ndĩ kamũraini ga gatandatũ. O ũthikĩrĩrie na o ĩno yao menye nĩ ya capital letter. Acio angĩ o mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ. Ugai amen. Gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao. Na nĩkĩo twamba gũcoka na harĩa hanini ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Ona mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame. Ũhoti ũcio wothe menaguo. Na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ o ihingo ĩrĩa mangĩenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya aya nĩa, nĩ tũgũtaũkwo aya nĩa, mena hinya ũrĩkũ, mena ũhoti ũrĩkũ, na nĩ waigua nginya mena hinya wa kũgarũra maĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ka mũgwanja ĩ, ka ũira. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irĩma-inĩ, ya nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, nĩ ĩkamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ta thikĩrĩria haha, tondũ nyamũ ĩno rĩu ndĩrĩ ĩraringwo na iringi ta rĩa gĩkuũ. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringi rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ta thikĩrĩria ũigue harĩa ũrĩ na rebu ĩrĩa Ngai akũigĩte, na rebu ĩrĩa Ngai anjigĩte. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringo iringa rĩa gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ngwĩciria nĩ tũratwarana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma haha 11 kũguũrĩrio nĩ ĩritũhaga. Ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩmĩnyita, ndũngĩmĩtaũkwo. Ona nĩ ĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩtaũragwo ũrĩa gũtarĩ nĩ haha rĩu yambagĩrĩria rĩu na nĩndakwĩrĩte tũgĩkinya 11 yambagĩrĩria rĩu kũhana rĩu mũthuri mwĩkindĩru ũheane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ. Wendwo, ũmenwo, ũnyũrũrio nĩ thĩna wa arĩa marakũmena. Bwana asifiwe sana. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, kũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Afilipi 4:6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, Amen. ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Twoiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya, kũmũhoya na mana roho, Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca, twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora e moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao Matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyarĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itũ nĩ 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Haleluya.